Kameme TV ũndũ ũmwe na mafans a Kameme nĩ matigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno, na ũũ nĩ thutha wa ũmwe wao gũkorwo agĩcakaya gĩkuũ kĩa mwendwa wao, na ndeto ĩno ĩrĩa yarĩkia gũkorwo ĩkĩrekererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja MC Official nĩ yatiga mafans aingĩ mamakĩte ona makĩrĩ na kĩeha, kuona ĩno nĩ ndeto ĩtarakoragwo ĩkĩrĩgĩrĩrwo, na ũũ nĩ thutha wa ũmwe wa arĩa magĩkoragwo makĩrehe gwĩbanga show ũndũ ũmwe na Ngugi wa Karanja thĩinĩ wa Kameme TV o mũthenya wa Sunday wona ciehanda thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6 gũkorwo atigĩtwo nĩ spouse wake, na mũndũ ũyũ ndĩarĩrĩria ti ũngĩ ĩndĩ oĩkaine ta Wanjirũ wa Kĩama, na ũrĩa rĩu mũthuri wake ũrĩkĩtie gũkorwo agĩkĩhurũka, na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngugi wa Karanja MC agĩkorirwo akĩruta nĩ atĩ: Very dark Sunday to Wanjirũ Kĩama after the loss of her husband, Mr. Kĩama. My sincere condolences to MC, Councillor Wanjirũ Kĩama, children, and the whole family. Mrs. Kĩama is one of our own Gwĩbanga show. On behalf of myself, Gwĩbanga family, poleni sana. Hurũka ũhoro Kĩama witũ. MC Ngugi wa Karanja agĩkiuga atĩ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Kĩama ũndũ ũmwe na ciana ciake maragĩkorwo magĩgĩcakaya gĩkuũ kĩa mũthuri wake kana baba wao Mr. Kĩama, agĩkiuga atĩ on behalf ya Gwĩbanga family ũndũ ũmwe na Kameme TV na agĩkorirwo agĩkĩheana pole ciake kũrĩ family ya Wanjirũ wa Kĩama, na agĩkiuga Mr. Kĩama aragĩkorwo agĩkĩhurũka ũhoro, na kũririkania atĩ Wanjirũ Kĩama magĩkoretwo magĩkĩrutithania wĩra na mũthuri wake, na kũrĩa aragĩkoragwo akĩmũhete gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria, na mafans a Kameme ũndũ ũmwe na Gwĩbanga show magĩkorwo magĩgĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya ũndũ ũmwe na kũheana pole kũrĩ family ya Wanjirũ wa Kĩama, na o ta mũtugo mafans matinagĩkĩrĩa marĩ gũkorwo magĩgĩteng'era hau ũguo mwena wa comment section gũkorwo magĩkĩendithĩria Wanjirũ wa Kĩama pole, ona gũgĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya, na ta mũndũ gwĩtwo Lucy araigire I have felt it for her, vile she used to consider him in every statement of recognizing her husband. Pole Shiro, Leila Leni, she was so caring to his husband. Blessed Mary, my condolences to my Swahili teacher and a counselor at Mogorogoro Girls. May God give her comfort and peace together with her children. Mary Macharia akiuga sincere condolences to the family. May he rest in peace. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans ũndũ ũmwe na arĩa magĩkoretwo magĩgĩtarwo nĩ Wanjirũ wa Kĩama maragĩkorirwo magĩgĩmũtũmĩra magĩkiuga atĩ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ nĩ aragĩkoragwo agĩgĩconsider mũthuri wake hĩndĩ ciothe agĩkorwo akĩaria, na agakorwo agĩkĩrũnga mĩciĩ mĩingĩ mũno, angĩ makiuga atĩ nĩ akoretwo agĩkĩmateithia na gũkorwo agĩkĩrũnga mĩciĩ yao na kũmatara na ũrĩa mũndũ agĩbatiĩ gũkorwo agĩgĩikarania na mũthuri wake gwata ona mũtumia wake, na tũtirĩ ũngĩ tũgũkiuga Ngai nĩwe ũheanaga na nowe ũkoragwo agĩgĩcokera, na ona gũkiuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũgĩkĩre family ya Wanjirũ Kĩama, may God comfort you during this hard time, nake Mr. Kĩama arohurũka ũhoro na arokĩmama kwega kuraga. Na mwĩroreri macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, na mũno makĩria kuma gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩrorera. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.